kahinda-inĩ gaka ndureke tukorwo na ndagĩka nyinyi although mathaa nĩ ndona mathiĩte twaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo William Wachira nĩ mũthomi kahinda-inĩ gaka nĩ mũthomi tondũ nĩ acokete thukuru. Wachira nĩ etagwo life coach kana mũndũ ũgereire maũndũ maingĩ no na akahota nginya kwandĩka ibuku rĩrĩa anyitĩte William Wachira, The Beauty of Hunger, The Walk to My Destiny. Wachira, karibu sana. Asante sana. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Bũrũri ũgũikarĩte atĩa nĩguo nyambagĩrĩria kĩu nĩ kĩgĩkoragwo kĩũria gĩakwa kĩa mbere. Bũrũri ũgũikarĩte atĩa? Bũrũri nĩ mwega guo no jeshi tũtirĩ akenu. Nĩkĩ nyingĩ? Nĩ ũkĩũĩ tukiragwo njamba njĩthĩ tũikie harĩa twacoka tũkona maũndũ ũrĩa marathiĩ no tũrĩkena to Ngai no mũnene. Nyona nĩ mwĩhoko wakwa atĩ no tũrĩkena tũtingĩtũra tugaga tũtirĩ akenu. Nĩguo jeshi nĩ ĩrĩkena. Bas Wachira, tũkĩambĩrĩria background yaku gũthomera nĩgetha ũkinye nginya ũtuĩke nĩ ũkwandĩka mabuku kũũmĩrĩria arĩa angĩ nĩ ũthiũrũrũkaga macukuru kwarĩria andũ kana ikundi cia yuthi. Nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo wĩna rĩtana rĩrĩ rĩa kwaragĩria andũ na kũmahe mwĩhoko atĩ maũndũ no marĩagĩra? Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho na gĩtũmi kĩa njĩke maũndũ macio mothe niĩ ndaciarĩtwo famĩlĩ thĩni kũrĩa nginya thĩni matwĩtaga thĩni na nĩ ndarĩ na muoroto atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe no ngakinyanĩra. Nĩ ndaremirwo nĩ gũthiĩ high school na ngĩkorwo ndĩ cokora 1996 kũrĩa Nakuru town na ngĩremwo nĩ gũthiĩ nĩ kũrĩkia cukuru wega no ndakĩrĩkire class 8. I was unable to go the system ya 844 no ndekire form 4 maita matatu na gwĩka form 4 maita matatu ndekire 203 ngĩgĩa C+, ngĩgĩa 204 ngĩgĩa B-, ngĩgĩa 205 ngĩgĩa B plain. Kuma hau nĩguo ndakire ngĩtuĩka hũka gũkũ Nairobi na ngĩcoka ningĩ o hau ti ũragĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge. Nĩkĩ kĩratũma wĩke igeranio ũguo? Kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo ningĩ o rita rĩmwe C+ nĩ yakinyĩtie grade although nĩ meraga andũ nĩ C+ magacoka makoga cut off points. Nĩkĩ gĩatũma ũthiĩ C+ B nginya rĩrĩa B- nginya B plain? Kũrĩa ndaciarĩtwo nĩ twarĩa thĩni mũno ũguo ngugĩte hau kabere na gĩtũmi gĩakwa nĩ ndaugaga atĩrĩrĩ despite the poverty ĩrĩa kũrĩa ndaciarĩtwo nĩ ngenda gũtuĩka mũndũ very important kana mũndũ ũraiguĩka na bũrũri na kĩonereria like a role model or a mentor. Nĩ ndarĩ na dreams ithatũ rĩrĩa ndakũraga. Ndendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ tondũ mami nĩ aroraga mũno nĩndendaga nĩgetha thondekage mami. Nĩndendaga gũtuĩka wakiri nĩgetha ngahota kũrũgamĩrĩra andũ arĩa matehotete ta ithuĩ hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ twaoppressagwo mũno nĩ society. Nĩndendaga gũtuĩka professor nĩgetha tondũ ndaigua professor nĩ mũndũ ũrĩa mũthomu thĩinĩ wa thĩ. Rĩu na njĩra ya gwĩka maũndũ maya mothe nĩ gĩthomo na gĩthomo kĩrĩa mũciari wakwa atangĩahotire gwĩka atĩa kũndehera cukuru nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twarĩ naguo. Nĩ ndirikanaga mũno tondũ twaikaraga kanyũmba ka nyeki karĩa ona njĩraga andũ ithuĩ twatũraga tũthakaga na mbĩa tondũ mbĩa nĩcio ciarĩ our best friends at that time because the poverty was very very much. Rĩu kĩrĩa gĩatũmire nĩgetha hote gwĩka igeranio ici kĩrĩa gĩatũmire njĩke maũndũ maya mothe nĩ tondũ kĩroto kĩrĩa ndarĩ nakĩo na muoroto wakwa warĩ ngatuĩka mũndũ wa kwĩhokeka thĩinĩ wa bũrũri na to bũrũri nginya thĩ na nĩgetha hote gũkinyia iroto ici ciakwa na gũkonia mũndũ atĩrĩrĩ thĩna ti mũting'oe na thĩna nĩ umagwo na nĩ ndendete mũno gwatuĩka atĩrĩrĩ ũkaiga history mũthenya ũmwe atĩ nĩ ndarĩ cokora no ũmũthĩ nĩ niĩ ũyũ o ta ũrĩa ũmũthĩ ũkũhana. Na rĩu tondũ mũciari ndangĩahotire gũkĩrĩha secondary na gũtiarĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩa day school ta kĩrĩa kĩrerwo gĩkuo kana kĩrĩa gĩkuo kahinda-inĩ gaka ũgũthoma atĩa secondary? Secondary ũrĩa ndathomire ndathiaga ngaikara mũciĩ he kairĩtu getagwo Nyokabi ndatũra ndĩkahoya mabuku gakiumĩra cukuru gakahoya mabuku na he mwarimũ ũngĩ wetagwo Mr. Mwika athomithagia Nearby School. Nĩ ndathiaga cukuru tukaria nake akahe mabuku. Rĩu wĩra wakwa warĩ gũthoma ũtukũ mũthenya nĩ ciĩbarũa ngathoma ũtukũ mũthenya nĩ ciĩbarũa. That's how ndahotire gwĩka atĩa. Maita maya matatũ wakorwo nĩwe ũrethomithia? Nĩ ndethomithagia nĩ gũtirĩ mwarimũ ũraikara thĩ ũguo agathomithia secondary. Nĩ ndaikaraga thĩ ngethomera what is biology ngarĩkia nginya form 4, what is chemistry ngarĩkia nginya form 4 tondũ maũndũ marĩ maritũ at that time. No nĩ ndakĩgĩa na ũteithĩrĩrio wa arimũ amwe arĩa tũikaraga thĩ nao mwarimũ agakuonia ha mũndũ no eke ũũ no ti mũndũ nĩ ta gũkũgaidi arakũgaidi no wĩra mũnene nĩ ndarutaga. Aya secondary B rĩu nĩ wakĩnyita C+, B-, nĩ wanyita B gũgũthiĩ atĩa thutha-inĩ ũcio? Nĩ ũgwĩtwo university ya mũingĩ tondũ ĩyo ndĩkĩrĩ goro mũno. Ũrĩa gwathire na mbere hĩndĩ ĩyo twathomaga
cluster nä yarä igå rå må no yeah. tondå waingä twaragwo C+ kwanja hä ndä ä yo atirä handå yathiaga no må kerwo atä rä rä that was the minimum qualification to join the university. Neo ndarä nayo na niä ndarä C+ 65 points makä C+ 66 points. Rä u rora rä u ndaigua ndä so frustrated tondå C+ ya mbere ndarä na 61 points no magä kä ranga 63 ngä rigwo rä u haha hegå thiä atä a nä guo ndathire gacukuru kangä ka må gaa ngä mbuka kä geranio ngä ka ndeka ningä kä gä a B-, ningä makä regana nyemo yakwa certificate niguo ndokire Nairobi ni hau niho rĩa mbere rĩa ndokire Nairobi rĩa mbere gũka Nairobi ndokire ndoretwo na gũkũ cukuru yetagwo Masai yari it was a center ngĩregister ya gatatũ ndaregister ya gatatũ ngĩgĩa B na rĩu B moyaga B+ hĩndĩ ya 0.67 na ndaina 66 mũtũrĩre ũkĩritũhĩra mũno na ngĩciria nginya kwĩruta muoyo tondũ rĩu maũndũ maku marĩa ũretha mũciari ndegũthomithia parallel ndũngĩthiĩ college na he mwarimũ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ you have two options, you either pass or you pass atĩ ndũrĩ na option no nginya ũhĩtũke kana ũhĩtũke ndũrĩ na excuse tondũ ũgĩe B atirĩ kũndũ ũgũthiĩ tondũ aciari aku matingĩhota gũkũrĩhĩra rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndaiguire ndĩ so disappointed na ngĩmaka mũno na ngĩrigwo atĩrĩrĩ what will happen with my life na ngĩera nginya kwĩruta muoyo hĩndĩ ĩyo tondũ ndanagire kwĩruta muoyo 4 times iria cikoragwo ci serious na ya mũico ndendaga kwĩrutĩra ndajoin university nĩ moritũ marĩa ndacemanĩtie namo no Ngai nĩ andeithĩtie tondũ wathiĩ gwĩka ũguo Ngai agakũririkania he kũrĩa umĩte na he kũrĩa ũrathiĩ na maũndũ maya mothe ndwagera nĩ ũndũ waku ũragera nĩgetha rĩtwa rĩtuĩke rĩa kũgocwo. University wacoka waingĩra atĩa? University ndekire ũguo nĩ karũgano kanene no tũgwa summarize niĩ ndarĩ gũkũ Nairobi na ngĩcoka nĩ ũririkanaga nditimũrano ĩrĩa yarĩ kuo 2007 rĩrĩa kwarĩ na andũ aya na nĩ nyendaga kuga biũ amũngĩkĩ na hĩndĩ ĩyo mũgĩkũyũ wothe mwanake onagwo agaikio Kenya kana no aregirwo nĩ rithathi na no kũririkana rwĩmbo rũrĩa rwainirwo nĩ mũtigaire John Ndemethio atĩ mbĩa ĩnina ndawa na igutha kĩndũ ta kĩu ũguo nĩ tũmĩrire hĩndĩ ĩyo nĩguo maũndũ maritũha na ngĩona ndingĩhota gũikara gũkũ taũni tondũ it was so bad ngĩthiĩ gũcerera mũndũ university kũrĩa KU ndathiĩ gũcera KU ngĩikara kũu wiki cigana ũna ndĩciria rĩgĩũka no join university rĩoka no rĩu the problem yarĩ rĩrĩ ũkũjoin university atĩa uma gĩcagi wĩrĩte andũ atĩ wokire gũthoma maica magĩturĩra gũkũ tondũ heka college ndathiĩte na haha Hurlingham gagĩkorapsi rĩu niĩ ngĩrigwo ngwĩka atĩa utambia watu nini ngĩrigwo rĩu what will I do ngĩthiĩ university ndathiĩ university gũcera ndĩcera-inĩ hau niho idea yokeire ndĩngũjoin parallel no nĩ parallel itoĩ mbeca ikauma kũ tanyitĩrĩra hau tondũ ake njokererie mũndũ ũgwĩtwo William Wachira na William nĩ twatigĩrĩra nĩ wacera kwa mũndũ Kenyatta University rĩu nĩ wathiĩ university na nĩ wamĩona na maitho ndamĩona na maitho no ndingĩrĩte rĩu nĩguo twathire tũgĩkorwo na that idea nĩ ririkana rĩrĩa Mwai wa Kibaki augire atĩrĩrĩ agĩcagũrwo 202 no 207 akiuga mũndũ wothe na certificate ĩtarĩ yarekererio athiĩ agĩre hau niho ndateithĩkĩire ngĩthiĩ ngĩgĩra certificate ciakwa ithatũ ndacigĩra ciothe ithatũ nĩguo twagĩtwagĩre na idea atĩ no tũ apply parallel and then tũgĩe na wĩtĩkio Ngai nĩ akuonekana hĩndĩ nĩguo marehire idea ya HELB na mũgĩtuĩka atĩ nĩ tũrĩheagwo ngiri 45 andũ a parallel nĩ marĩheagwo ngiri 45 o mwaka rĩu ngĩona atĩrĩrĩ ona ingĩthoma mĩaka 8 ngĩe digiri yakwa na heo ngiri 45 ngiri 20 ndiriaga cia kuongerera ũguo na ingĩnina mĩaka 8 o mwaka ndaheo 45 ngetha gĩbaũ no ngarĩkia digiri hau niho idea ya kũingĩra university yokeire ngĩ-apply ngendaga gwĩka watho ngĩ-apply gĩcoka ningĩ he maũndũ mathire maingĩ ngĩremwo nĩ kũingĩra gwĩka watho tondũ mbeca itiakinyanĩire cukuru kĩrĩa ndacokire ngĩka ngĩcenjia ngĩka digiri ya mbere ĩrĩa ĩtagwo education Bachelor of Education Arts gĩkorwo ya Gĩthweri na Geography no ũndũ ũrĩa ũmakagia ndarĩkire digiri itakũmenya Gĩthweri nĩ kuga atĩa na Geography nĩ kuga atĩa no ndahĩtũkaga na in the process ya kũingĩra university nĩ kũrĩ na nditi nene mũno tondũ mbeca gũtirĩ mũndũ ũrakũnyita guoko na gũtirĩ mũndũ ũrakũra ũrĩa ũgwĩka rĩu ũreka maũndũ ũgathiĩ ũkahĩtia harĩa ũgathiĩ ũkamenya haha gacagaci icio nĩguo by good luck nĩguo ndacokire na gĩcagi na nĩ njokagĩria andũ a gwitũ ngatho mũno tondũ nĩ manjangĩire mbeca iria ndacangĩirwo for the first time
itire cionekana thini wa kire wa itura riu tondu ndahirwo 66,000 66,000 na gwitu ni gukorwo kwi semi arid ni ndikui na mundu acangirwo mbeca nyingi ciakire hindi yo toheo ngiri gibao undu ucio no ni wa magegania muno na ngiona kwina hope ya kuingira university kuma hau ni ndokire na ngingira university na ngingira university ni ndiari kiratu na ndiari nginya nguo ndari na kakuo kamwe kamubuto ka light blue na kari na kiraka na shati mwa light blue yari ndarukukara na gitija tikimoke Mercedes Benz iria ciumite na masilipas ma andu mekira magithi gwithamba ndio metagwo masilipas ma maraumire maumite makiru masada kimacio and then na ndiere gwa gukoma riu wira wakwa wari wa gukua nguo na kapepa bagi ka girini in fact umuthi ona igia story yakwa na twathoma na university ni maririkana ni manyona na kapepa ka girini no matiamenya ni mabuku ndirakua tugithii nao kirathi riu umuthi niguo mageria kurelate maundu macio mothe no Ngai no munene tondu mwaka wa mbere ndathire uria ndahuthagia mbia ni ndathiaga maguru kuma KU nginya guko tauni ngakora mundu ngamwire atia andihire cukuru uguo niguo ndahotire kuri school fees ya second term ngingira tamu ya gatatu tondu o hindi io ndakomaga nja KU ndie na cube na ndie na gwa gukoma na ndie na gwa kuria no at least kuria maisha ma university ni mahuthu wina ciringi 10 mundu hunite tondu na ngima ya kuburi na gugekerwo thubu kana gugekerwo tuboco twa kuburi by that time thutha-ini ucio niguo ndacemanirie na andu aingi na uria wahotire kuruta thina-ini uyu na ni uyu kuma ngoro yaku gitina niwe na nikio ngwiraga ati you are the cardinal point of my success today na andu matiri mamenya urata witu kuria waumire na matiu niki gituma ngo nguhete gitio na ninguhagira Ngai muno ni uririkanaga hindi iyo ndathire ngiona namba mundu akinjira ni oina na Njogu wa Njoroge ngimura nie ta he namba iyo ngikuhurira na ndwaregire kuoya ukinjoera ndakuera niguo wanjire tucemanie tauni muthenya ucio ni ndakuhiteirie tondu hotire ndie na mbeca cia guka tauni ndokire maguru kinya KU nginya kuria wari mathaa ningi makihitana ukinja rucini ukaroka niyo ndiakwarire na ndiakuria mathina maria ndinamo ndakomire guku tauni nigetha muthenya ungi ndoke tene riu toroka tene ukindora kuria wandwarire ukindora radio-ini na andu na guo ndahotire kuona andu agu sponsor na ndirikana ni uririkanaga wanjoirwo no ta njui ukindora gwaku mucii ngirugwo ngima muno na rita ria mbere kuria ngima ya nyama na itingi ndonete ni njokagia ngatho muno riu kuma na hau niho rira wa kuririkana the late mukora ni akunyitireire muno na andu angi na Wangeci twamurathima wa Sang na ngina Mrs Muiga na andu ingi muno na ndukariganirwo ni Vice Chancellor hindi yo Professor Mugenda nake Professor Mugenda mutumia wa bata muno nake Ngai aturite amurathimite riu Judicial Service Commission ni ukurikia digiri eno ya arts riu mbeca ni cioneka mwaka wa keri mathina ni mathira gathithi ni gatheuka nyumba ni ndona gukoma ndona gia kuria na school fees ni ndona Bachelor of Arts ngimirikia riu itari na pressure nginya ndathire nginya ngituika mutongoria wa university ngimirikia itari na pressure na mathina maingi ngirikia digiri ya mbere 2012 2012 ndarikia digiri ya mbere ngioka ngikuhehera ngikura ni nguthi kurugama kuria gwitu ngithie ngirugama na ngiringithio thi no wega cikia kuigana no ni cire igana rimwe Ngai enda niguo ndacokire gwika masters ya philosophy na Ngai akindeithia na ndakuirire tokia kindu ndaku updateaga no kindehe nginya kamemere wari kameme na tugishare that inspiring story na andu aria angi na tugika maundu maingi hindi iyo niguo no ni masters philosophy of education nioka ngimirikia 2018 ndamirikia 2018 ngicoka okuo ringi o 2018 iyo ngianjire gwika PhD ha 2017 ni hara twacemanirie hau hiyo hekuga ni twayandikithirie na tukiambiriria guthomera watho university ya Nairobi School of Law we no uthiete na mbere ni ndambire gugitirania hanini kia watho no ni ndiracoka semester eno ingi ndikana twathire tugikara nawe ngikora hi ni ndecira gwika watho kiroto kiria giakwa kia mbere to kia mbere riu ni kwamba gutuika ndagitari onoko ndigatuika ndagitari wa guthomithia andu ni gutuika ndagitari wa mabuku riu ukinyitie ha PhD ni mwaka wa keri na nigukorwo in the next one and a half year nigukorwo ngirikia PhD njigua ni ndito muno no angikorwo Dr Ruto ni ararikire na niguo ena mihango mingi deputy president ni njona we Ngai ni agwete riu turigwitaga Dr William Wachira Ngai ateithia na njoke nigurikia watho in the next 2 years riu ngoro ndaingira kirathi kiria gitagwo My Learned Friends
in the next 2 years in the next 2 years niguo gukorwo kirekia watho ona magicoka thutha Bwana Njogu no uririkane I walk my talk nä ndatwama promisire atä no amerire mũgĩkanjĩkĩra ũũ nĩ ngeka ũũ ngwĩciria ũmũthĩ nĩ njigĩte kĩrĩko kĩu wĩ mũira na nĩ ngwenda o gũtheria njuge ti Njogu wekire nĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ ceceni ĩrĩa ĩmwe ya Royal Media na nĩ inyuĩ mwarutire wĩra ũcio na nĩ ngatho gũka nĩ kuona Wachira ndagũithirie andũ no arathoma rĩu nginya nĩ kĩingĩhĩte Dr. William Wachira tũgũkorwo tũkĩmwĩta thutha wa mwaka ũmwe na nuthu nĩ agũkorwo akĩrĩkia PhD ndĩrenda warĩrie ũkĩrĩkia andũ arĩa tokorwo no maigue methĩ mũno mena mathĩna mũno nĩ kũrĩ marauga ai niĩ haha thĩna ũrĩa wĩ gwitũ mũciĩ ndũngĩreka nginye ikinya rĩu rĩngĩ ũkũmera atĩa ũrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ kwĩrirwo mwana wĩke ũndaga mũthambia na ũgĩkorwo wĩna kĩo gĩaku ũtige kũrora harĩa ũrĩ ũrore kũrĩa ũrathiĩ na kaingĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũrauma famĩlĩ thĩni we tuwe mũthĩni andũ arĩa thĩni nĩ aciari aku tondũ decision iria mamĩkire nĩcio cio marakũrera nacio ũguo we na opportunity ya gũthondeka maica maku nĩgetha ũgaikara kũringana na decision iria ũreka thaa ici wĩ mũnini ũndũ wa kerĩ help for principles ndĩmeraga maũndũ mana mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka wa mbere thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro Proverbs chapter 30 verse 24 to 28 turagwo he nyamũ inya cikorwo na ũgĩ mũingĩ mũno na nyamũ ya mbere ĩkorwo ĩtagwo an ant nditũmĩtaga nĩ mũthwa na gĩkũyũ nĩ kahotaga kwĩharĩria nĩ thuraku nĩ kahotaga kwĩharĩria hĩndĩ ya summer rĩrĩa winter ĩroka rĩrĩa kwĩna riũa gakeharĩria hĩndĩ ya mbura ũguo wĩ mũndũ no agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ angĩkorwo kau kanini ũguo nĩ akahota gwĩciria wĩharĩrie ũndũ wa kerĩ nĩ gwe position mũndũ arora mathĩna marĩa namo ũkona atĩrĩrĩ thĩna ũcio wĩnaguo wĩhaha meciria-inĩ maku tondũ ingĩaugire niĩ atĩ ndikũhota kumagara ndingĩahotire gũkorwo harĩa ndĩ mũndũ ambaga kũrora na meciria kũrĩa arathiĩ no ti harĩa ũrĩ ũkahota gwĩ position ũkahota gũkorwo na kĩroto gĩaku ũngĩrora gĩtore na nĩcio cikũrĩa gwitũ gĩtore gĩkoragwo gĩakaga nyũmba yakĩo mahiga-inĩ tondũ nĩkĩmenyaga atĩrĩ niĩ ndirĩ ihenya na ndirĩ hinya wa kũrũa na thũ ciakwa ũguo we ũmenye atĩrĩ ndũrĩ na hinya wa kũrũa na thĩna ũcio no wĩna ũgĩ wa gwĩka atĩa wa kũrũa na thĩna ũcio oga kĩroto gĩaku harĩa gĩtangĩkinyĩrĩka ũndũ wa kana ũndũ wa gatatũ ũrĩa nĩ gwĩka nĩ gĩtono gĩtono nĩ gĩkoragwo gĩ very gĩtihotaga kũmbũka no nĩ tugaga nĩ kĩhotaga kũhũba kũringana na ũtuĩria wakwa tondũ nyamũ icio nĩ ciheaga hinya thĩinĩ wa ngoro yakwa gĩikaraga thĩ gĩkarora mahuti makĩinaina mahuti maina gĩkamenya rũhuho nĩ ruoka ũguo kĩrĩa gĩkaga kĩrũgaga igũrũ gĩgakuo nĩ rũhuho harĩa kĩrĩkinyaga kĩo gĩtiũmbaga nĩ kũgwa kĩgũaga na gĩkenderea na thabarĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩrĩrĩ rora opportunity iria cigũthiũrũrũkĩirie ũtige kuona thĩna ũmenye ũũ no akũrute haha agũkinyie harĩa ũndũ wa kanana nĩguo wa mũico nĩ gĩtagwo nĩ producing yourself kwĩruta ũrĩa ũrĩ rĩu tondũ thaa ici nĩ hĩndĩ ndĩrahota kwĩyũnũra ũhana ta gĩbũbũĩ gĩ thiri nyingĩ mũno kĩ maitho manana no gĩtionaga wega na kĩ magũrũ manana macio nĩmo magĩteithagia nĩ makona senses ũguo hau ũrutani ũcio ũrĩa ndĩwonaga hau no ũrĩa ingĩra mũndũ nĩ atĩrĩrĩ ũtige kuona kũrĩa ũrathiĩ na maitho maku marĩa ma physical eye tondũ nĩ ũgũkua ngoro na ihenya ũtige kuona na maitho maku atĩ ndũrĩ kĩratũ kana wĩ mũhũtu kana umĩte thĩna-inĩ wone na ngoro yaku wĩ mũndũ mũtongu mũno na wĩ kũrĩa ũthiĩte na nĩ ũkũhota gũkinya ũndũ wa kerĩ gĩbũbũ ũngĩthiĩ wethe gĩbũbũ State House kana White House no ũgũgĩkora no gũthiaga atĩa gĩkuaga na magũrũ makĩo gĩgetwara kũu ũguo gũtirĩ hĩndĩ success ĩrĩ gũkora harĩa ũrĩ thĩna nĩ gũgũkora harĩa ũrĩ no success ndĩrĩ gũkora harĩa ũrĩ we nĩ wokuma kĩ thĩna-inĩ ũcio tondũ ũrĩ ũrĩ onaguo ũcoke ningĩ ũmenye gĩbũbũ gĩkorwo na cobweb gĩthiaga gĩgaka cobweb handũ ũngĩtheria cobweb ĩyo wauma nja ũgĩcoka ũkoraga gĩgĩaka ĩrenda gũkuonithia atĩa no matter how people they disappoint you no matter how you give up no matter how everything work against you attitude yaku kana hinya waku wagĩrĩirwo nĩ kuma na thĩinĩ waku na nĩho njĩraga andũ success is not on you success is in you tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ anyonaga ndĩcokora hĩndĩ ĩyo Njogu wanjũria ndeka mũndũ kanini itoe rĩo kana eteyo na itoe kana no njemanie na mũndũ tawe na nginya ũmũthĩ ũtũrĩte wĩ mũrata wakwa na mentor wakwa korwo nĩ ndeirire ndĩmenye atĩrĩrĩ atĩ ndĩrona ngĩkĩra nguo ndembũkangu
ndingĩhota gũkeka atia ndingĩhota gwĩciria no ũrĩa mũndũ anyonaga na nja ĩ nĩ ũguo nĩ kamũndũ gaka gatirĩ bata no he kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa na kĩu nĩkĩo mũndũ athikagĩrĩria na nĩkĩo mũndũ arĩmagĩra na nĩkĩo kĩonagwo nĩ andũ nĩgetha mahote gũkuoya igũrũ magũtũma gũkinyũkithia ikinya rĩrĩa rĩngĩ. Kairĩtu gaitũ wa mũciĩ wa Kenya-rĩ, ũyũ nĩwe mũthuri wa mũciĩ wa Kenya-rĩ, wakaruta kũwe na wanyemerera kũtũrĩ atĩa tũrĩ onake gũkũ studio ici. Kũrogwo kana kahĩko gĩtaire tondũ kũrĩa twacemanirie ona niĩ ndieciragia onake ndeciragia na nĩ kĩzungumkuti gĩkoragwo gĩkĩnene na nĩngwenda rĩmwe rĩtwĩta nĩgetha tũthitane ithuerĩ nĩ tondũ nĩ njikaga ona nĩ wamakire mũno waigua nĩguo kũrathiĩ agĩkũra rĩu kairĩtu gaka nĩ wakarera nawe no wandera no Ngai no mũnene nĩ tũthiĩte o wega nĩ mũtumia nyendete na tũrathimĩtwo na kana kamwe na Ngai amũrathime nĩ kũnyitĩrĩra tondũ korwo tiwe mĩaka ĩtatũ tũikarĩte ndingĩhotete kũachivĩte tondũ nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩrĩ hena rĩngĩ nyandĩkĩte rĩretwo Thousand Things of William na he rĩngĩ ndĩrandĩka about marriage and relationship na he rĩngĩ ndĩrandĩka entrepreneurship mothe rita rĩmwe rita rĩmwe nĩ Ngai na niĩ ngũmwendera mũtũrĩre mwega ona ningĩ mũkorwo mwĩna gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu ona PhD ĩyo nĩyo njetereire niĩ nĩgetha njigue ngĩgwĩta doctor nĩ ngwenda ona watho nĩ ũgũkorwo ũgĩteithia mũno mũno tondũ ona nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmaga nyingĩre School of Law tũthomere watho twĩ nawe nĩ atĩ nĩ andũ aingĩ mokaga matarĩ na ũhoti wa wakiri ona nĩ twaragia na andũ kaigua moiga atĩ niĩ ndirĩ na ũhoti wa kuona wakiri thiĩte gwa cibũ no Ngai witũ nĩ egũgũteithia ũrĩkie pro bono services nĩguo ciĩtagwo ũtungata kũrĩ mũingĩ kũrĩ arĩa ũrĩkĩrĩhia no nĩ kũrĩ arĩa wonaga ti itherũ haha nĩ ra Ngai. William, God bless you so much. We wish you all the best. Ngwenda gũcokeria ngatho Bwana Njogu he kaũndũ kamwe ngwenda andũ merute twacemanirie na wandeithirie ngĩthoma tũgĩcoka tũgĩcemania na kĩrathi there is something na njuga nyamũ nĩ ndĩandĩka nĩgetha andũ merute atĩrĩrĩ weka wega nĩwe weka atĩa nĩwe weĩka na Ngai akũrathimage mũno. Bas